Thitĩnji-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya Rũgongo nĩkuo kanini na kanene meyumĩrĩtie kwĩrorera mũthako wa ngundi ũrĩa ũharĩrĩirio ũrĩ na muoroto wa kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe. Nĩ haha mbeũ njĩthĩ matarĩirio ciĩgĩmainie na kĩhoto kĩa Mũkenya kũrũrũngana kũringana na katiba ya bũrũri. Wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani agĩtarĩria maũndũ marĩa mangĩthiĩ mũgarũ na kĩhoto gĩkĩ ta wanangi wa indo ciene. Anake aya mbeũ njĩthĩ atĩ nĩ wega ona tũgĩthiĩ demonstrations twĩke demonstrations serious ciraiga peace, tũkorwo demonstrations serious cia thayũ, atĩ ona watu gũthiĩ ku demonstrate ndũka demonstrate ũkĩiyaga indo ciene ũgĩcinaga indo ciene kana ũkĩgũthaga andũ kana ũkĩiyaga andũ. Kĩrĩa tũrenda nĩ atĩrĩrĩ, andũ mamenye atĩrĩrĩ, watho nĩ ũrakũhe we kanya ga gũthiĩ demonstrations lakini ndũrakũhe kanya ga kũiya kana gũthũkia indo ciene. Nĩ kumana na ũguo mbeũ njĩthĩ morĩtio ona makiumagĩra barabara kũrũrũngana metĩkĩre kũiga thayũ. Vijana najua bado tunaumia, lakini tusitumie fujo. Fujo ileti amani. Fujo inavunja vitu. Tutumie tu peaceful ways. Kuna peaceful ways tunaweza tumia, alafu tunaweza pata solution at the end of the time. Kũringana na atabania a mũthako ũyũ, irabu mũgwanja cia Kajiado ya Rũgongo na 2 kuma Nairobi nĩcio inyitĩte itemi gũkũ makiuga mĩthako nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhoreria meciria. Hii mambo ya boxing, it's also about physical fitness. Na unajua mambo ya physical fitness mtu akiengage mambo ya drug abuse na mambo ya other engagement, other vices ina reduce. Kwa hivyo tunatumia mambo ya sports kama hii, fursa kama hii kulainisha vijana kwa njia ambayo iko taratibu. Boxing ni kitu ya kwanza inaleta discipline kwa vijana. Na tukiweza vitu kama hizi tournaments mtaani, watu wako busy, unaona kama leo Ngong Town imesimama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.